tukania tukiro nginya hitare giatetie mona nginya becire manangire matingia nangire korwo ni mathikire muthambo wa Ngai andu hitare nginya manageria kuiga biashara ugatinda ugicindana tondu ni urenda roho wa gucindana ukaiga biashara next to your neighbor ukambiriria kuona ni indo agiraga kuno ukagira athiaga gikomba ukagira na we maguta maku matire hau roho yo wa macindano ni utumite andu aingi mate mwerekera na makaga direction ya Ngai roho yo niguo utumite nginya kwaga mwerekera kana guthikiriria guterevwo ni mwathani andu aya magakirinyira indo citari cio kana hitare ngi makambiriria gukorwo ati ni mari na uhoro wigie ingiuga ati yani kugwa ni tondu ni materethire mbere ya kirathimo kio gikinyanire ruru cine ni gwenda Ngai atuhe kindu gia bata muno na ni tugukihoera mwanake yo matwaranaga na Sauro ri haha kendari na haha ithano ni hari na uhoro urauga atiriria makinyire rugongo rwa Zufu Sauro akira ndungata yake atiriri ni tucoke mucii nigetha baba ndagatige gwiciria uhoro wa thigiri ambiririe gutangika ni tondu witu na ndungata gicokia atiriri tambo tige itura-ini riri ni kuri mundu wa Ngai mutiiku tondu maundu mothe mari uigaga ri ni mahingaga reke tuthie kuri we hihi ehota gutwira kuria tungiona ndigiri Sauro akiuria atiriri twathie kuri we ri tukumutwarira ki na njira nguhireke tutige guthoma hau ni ugwithomera ndirakwirie riu nitwagimarire vio kiroho koguo ni uguthoma maandiko macio wiika haya ni tukihaha guo thiini wa 11 ati airetu mathiaga gutaha mairi magikorerwo ni Sauro na ndungata yake makimuria atiriri muoni maundu itura-ini riri kana munavi mahinda-ini macio ni gwetagwo eko nao airetu cio makimwira atiriri ona rekei ehare uguo rugongo na ena hau mbere yanyu mungihiuha ri ni mukumukinyira na ni mukumuona na mwatonya itura-ini riu ni akinyire kuo ni tondu umuthi ni mumwe na igongona mekurutaga haria hatugiru muno ndirenda woe point ya andu aya eri kana andu aya atatu tondu metwa iretu Bible ndinauga ni iretu igana no reke tu asiumari gikundi kia iretu naho haha guo ithano ngirora ni hari na mundu uyu wa wira wa Sauro ramwira atiriri itikira tuthie kana aramuhe idea ya riri ni njiguaga mundu guku urathaga na mundu cia kuhoera ndungihitia ruru cine ngenda gukuria atiriri ni turi nigetha tuthie direction ni hori kana tuthie mwerekera uria twagirire tondu mundu ugitwo Sauro ngiagire andu ayeri mundu wake wa wira muhe idea mwire by the way itungikona agithikiriria Sauro tondu na wandu angihita ringi Sauro athikiririe ndungata ino ha by the hena kihunjio giki ni kihunjio tungihunjio na wiki ithatu o haha tuona tuteguthie kunene Samueli wa mbere kenda peke yake ni kihunjio ginya kia mweri mugima haya tondu riu ngirora mundu ugitwo Sauro ri ni agia na kwenyihia ona hari munene na mari no tonga munene muno agitikira kwenyihiria ndungata ino yake ya wira akimuthikiriria magithi gwetha Samueli ni makinyira iretu yangi aria mamera atiriri ena hau uguo rugongo andu aya matia mahitithirie Sauro agitikira kunyiha agithie ruru cine rurongori atiriri ni anene igana ungitikira guthikiriria mundu waku wa wira thiini wa biashara ungitikira tondu wina kanitha munene muno makiria asha waku gutari akwire ha bishop ndirona hagithi wega wambui ha hitare ngi nigio no cenjio ndumuna witikire kuigua hitare ngi muciari waku gutari haha ndungieka uu maundu-ini ma muturire aca tiga gwika uu witikire gutarika mundu yani andu aingi ni magite mwerekera ni tondu ni magire kwenyihiria maguta manini kumakira ni magire kunyiha kuri andu aya hitare ngi magiona tari ahuthu muno makiria makiona uye kunjira atia waga guthikiriria ri magithie njira-ini ciao utekumenya ati no korwo wi munene muno handu no idea ya kiundu hi kana thina-ini wingirite Ngai amihithite thiini wa mundu cio munini muno ngitharau ungicuthiriria uhoro igi mundu gwitwo Naaman uhonio wake wahithitwo thiini wa kairitu ka wira mutumia wake agitikira guthikiriria korwo mutumia wake ari na kiburi amwire sasa msichana wa kazi ananiambia nini jamani angiakiririo ro hau na ndangiahonire mangu praise God haya Sauro korwo ndatikire guthikiriria ndungata ino yake nyihie ri ndangiari hitare ngi na mwerekera wa Ngai kumuonia atiriri kuria muguthie gukora Samueli uyo guitiriria maguta na cokia kwire atiriri kuria ndigiri ciaku ciri Samueli nake nigetha amahe mwerekera ta cuthiriria uhoro wigie kenda na 11 hau ati iritu mari hori ni mathire thutha wa Sauro guthikiriria mundu wake wa wira riu ngakuria atiriri we ni uri andu aya mahana ndungata ino ya Sauro muturire-ini ni uri andu taya magikwira atiriri na wambui hita ndu taringi uragieka nikina ni ndirahuthira wambui tawe example yaku ndakwirie ndihuthagira example na ni mwende nigetha ndikahuthire na mundu ngi ndimutihie kandu handu kana ndimuhinge ni uri andu hita ringi magigwita toka kando hoi ndeciria hita ringi gathina gakoragerera ri tungikona mundu cio wa wira agwite hi kana andu acio magikuhea idea ria yagirire andu ingi rucini makuheaga idea ria maramenya ni gugute nigetha uthine mone cia kwaria ni uri andu ta aya ndungata cia kuthikagiriria mundu kwiraga he munene
ona ugitukumaga ni ndona hana hako ni twekona ni tungiatherema uririkane mundu ucio ni otindaga wira-ini gwaku uririkane mundu ucio hita ringi ni otindaga mucii gwaku niwe uyi maundu ma gwaku gugukira tondu we no ukorwo ni uhetwo mucii ucio no nduutindaga na ndungihota kuumenya tondu twiraga atiriri mundu amenyaga weru ni tondu wa gwika atia ni tondu wa kuutinda haya tacoko cuthiriria iritu amathire makira Saulu atiriri tathie na haha ugo rugongo ni ukumukora ngurubu iria tuciaraga nacio ri kana iritu iria tukoraga njira taya twakora haha ugo ri ni andu igana matuheaga mwerekero uria wagirire wa muturire ni andu igana metikagira gutuonereria irathimo citu kurire nigetha tukinyanire ni kuri andu ingi muno makiria rucine mwerekero uria mathire makiga biacara ikigwa magithie hita ringi magithie university kana cukuru iria tagiriire tondu by the way ginya kamuira woe mwana waku mutware cukuru ni ubatarite ginya kuria Ngai ni cukuru iriku ngumutwara tondu he cukuru ungitwara mwana ukore gundu guku ndaraikara wega na thayo wa kiroho mwana ndaratihia maundu cukuru no wire Ngai he direction ya cukuru ni iriku ni andu igana hita ringi wanoria atiriri biacara tha icire ni iriku njega ingiaga kana ingiiga andu makiega gutuika ehoke kutairitu aya meha makorirwo ni Saulu na ndungata yake magikuhe mwerekero tagirire wa kure Samuel waku atari ni andu igana mana ingira makanitha maria matagirire tondu mahitithirio ni andu aria metaga arata kana magikora iritu aria matagirire makimera atiriri tungithie na haha ri ni tugwikona ni kuri andu ingi muno makiria ginya rucini ruru meihiko-ini maturite mariraga cihana meigua cihana gitunguru kumarerio ro muthenya ni tondu mundu ucio ni atarirwo ni andu aria matagirire rucini ru twahoya atiriri ti mwathani utuhe ndungata ta ici cia Saulu ati ni ndigiri urire no mundu ndarathie gututeka na gutwira ni tuinuke ona munene ni tunogire ni ange mwirire uguo ona ni ari na rutha rwa kumira atiri ni munene ona ndiguthie ringi ona ni ndanoga ni gwetha no mundu ya muheire mawaitha ta imagine ni kuri mundu njoe muoni maundu guku uyu ni ndimuiguaga amuhe mwerekera wa mwathani Ngai ari ngiro kuhe ndungata ta ici cia Saulu andu nginya umatigite thiini wa wira waku matire kuheaga mwerekera wa kwa ngoma kana ugakoraga nginya nio marakugirira mithaiga biacara ya kwithire Ngai atuhe gikundi kia iritu ta mari haha magithie makimero ungihiuha hiuha na haha rugongo ri niho mundu gwitwo Samuel athie andu ingi aria tukoraga matwiraga atiri nginya no mamenye ati we ungitheremera kuna wabui we no hote gutuika mumemerekia ndegũkwĩra uthi ugathomere mass communication egũkũhenia uthi ugathomere taringi kuruga na we taringi ona ndwendete kuruga nigetha ugwe muturire-ini ni turi na andu ingi muno mierekera yao ihunitio ni tondu wa andu aria macemanagia nao njira-ini ciao angimacemanirie na muthuri utagiriire muturire wake ugithuka angimacemanirie na mutumia kana na muiritu utagiriire muturire yao ugithuka ni kuri ciana nyingi muno cingiatheremire korwo ni cionire direction ya macukuru maria magiriire aciari rucini utanatwara mwana cukuru njokere oro ringi ucoke kwamba kuhoya utanathie kanitha oro wothe korwo andu cia kahora taringi ni mathikiririe matingiathire gukwira mititu makihenagio matikarie ona kwa Jesu gutiari na fasting tayo ni mangiaunire mwerekero uria wagiriire koguo rimwe nginya nigetha tugie na direction na compass ya muturire ni turabatara andu aria magiriire agutuonia njira riu rucini ngurie ri we thiini wa gikundi giaku kia andu aria uriri he mundu wa kuhea idio kona ni aruta wira he mundu hitari ngi ungirugama akwire atiri na ndecirio na ni twikiona Ngai ni atuhe andu aya nigetha nginya hindi ria turahoera ihiko hindi ria turahoera nginya hitari ngi gutherema hindi ria taringi turahoera nginya mwerekera wa muturire witu wa kiroho hitari ngi nginya andu angi makihenio kangutwara USA ni kugutheremera mundu ucio agithie guthirira kuu tondu ndahari na mutari magiriire kana hitari ngi nginya andu akumaga kuhenia tha icire ungigura kwiro cikuria kwiro riu tha icire citiratigia kundu mundu ngiaga kuhenia tugwikona riu koguo rimwe ni tugwite ni tondu wa group iria cia andu tucemanagia nao miturire-ini ni tugwite ni tondu hi wakuge na direction itagiriire kuma kuri arata aria twitaga arata na ni uramenya meragwo ati ni kuri arata ama na arata maheni rucini ruru Ngai angiro tuteithia andu aria makurigicirie nia ni andu magikuhe direction yagiriire andu aria hitari ngi ugaga ati mundu uyu no ndimwihoke uyu ahekia idea gutire hindi kiguaga aya ni andu hitari ngi ungiroro ugi atiriri mwathani ya ningumathikiriria tondu ndamathikiriria ni tukumira ici ni ndungata ino yari ndungata ya Saulu no ni ahotire nginya kwirethera munene wayo kuria mekuhota guthie kumirira rucini riu ndakuhoera atiriri kiumia giki thutha wa Ngai gutubundithia maundu maya mothe ati we ndukugwa magerio-ini makwaga mwerekera wa mwathani ndugute ringi ona ndukugwa ringi ni tondu riu ni ugucoka kuhoya utanambiriria undu ukamenya ati mwerekera wothe nigetha ugacire no muhaka hakorwo na direction ya Ngai.